Impressed to learn that phase 1 was successful and looks forward to create up to 35,000 jobs across the country. That's huge. Allow me to affirm the county government support as you embark on the second phase of this significant project. As a county, we hope that our youth will benefit from this venture and therefore improve the overall economy of our county. Because providing jobs for youth must be something that is of value to the youth. And they must be able to express themselves on what is it that they look at their future. Ciana citũ rĩ cirĩ mĩciĩ na nĩ thomu, kũrĩ ciana degree, kũrĩ ciana certificates. Mawĩra marĩa mekuo rĩ ciana citũ imwe nĩ cithomete no itirahota kũruta mawĩra macio. Koguo nĩ irabatarania what we call upskilling, kũmahe skills ingĩ in addition to iria menacio nĩgetha mahote kũruta mawĩra marĩa mekuo. Arĩa angĩ rĩ mabataire kuonio ũrĩa makũruta wĩra mwerũ. Na program ĩno itũ rĩ nĩ ĩraruta mawĩra macio mothe, ikamahe training, ikamahe upskilling, na ĩrĩa ĩngĩ ĩgetĩkĩra atĩrĩrĩ atĩ mawĩra no mongererwo na makona ciana nyingĩ iraruta wĩra nĩgetha wĩra ũcio ũhotekeke.